muthuri wake ni akomaga nake na muthuri wake ni akuire na akijira ni marianire mihitwa miruru muno mihitwa no itume mihitwa nayo no ugwati niguo na nikio ni wonaga mundu angikua hingo ciothe ni kwendaga nginya andu a family makahoerwo tondu roho ria ni ukaga gucera koguo roho ria ona no wigue ciana ikiuga ni ndotaga na baba muno ni ndotaga na mami muno ni ndotaga na muru wa maitu ni ndotaga na mundu twari ndugu muno nikio waigua haria ndoiga mundu ni agireire kuhoerwo koguo o nawe ungiko kuithitie mutimia kana we ugakuithia muthuri kana ona ciana ni kwendaga kuhoywo gukarutwo igongona ria mahoya ria kunina hinya uria wa roho ria uthiukiri-ini ukome na thayu utekwarahukaga guka gukunyarira riria wi toro ukarutirwo igongona ria maroho makuite koguo ni kinyaririko na ni uritu munene muno ungitura naguo matuko maku utekuona thayu. Nenda kugeithia wi mwega murata wakwa nyendete muno nyindi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K gagikunyita ogeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigua wi haria hagireire. Thank you so much. Itanathie muno ndunjitikirie ngwenderie broti ndina cio cia kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti cie kuria Matu town twitaga Kabati na ngwiraga town ya Kabati ni town ikurite na njira nene muno Kabati ya Matu na ngwiraga Kabati ni ndagika 20 kana 15 kuma Matu town kuringana na speed ire guthie nayo na ni kundu gukurite wega muno makiria kuma ho town ino ya Kabati uguthie o ndagika 1.5 kana ndagika 2 ukorwo wakinya haria mugunda uyu twi naguo uri mugunda ndirakwenderia ciringi 135 mugunda wa 50 by 100 na okuo ni ngwiraga ungienda kuriha na kindu twitaga installment nduhingagiririo ukugirira deposit ya 50 balance urihe na mĩeri 6 kundu kuni kundu gukurite muno kwina uthii wa nambere na kwina indo ciothe broti cio ingi ndina cio riu ndirakwirire we mwiroreri wakwa we wendaga gwaka Ruiru we wendaga gwaka matura ma Ruiru ihinda tiringi ni riu na broti Ruiru ni ciagire goro mutire kaindi mwirage andu aya mwe diaspora kaindi mucanurage broti Ruiru stihutikaga na riu ndina ka opportunity ngureheire ga gukwenderia broti cia Ruiru ciringi 850 broti cia 50 by 100 haha twitaga Mwalimu Farm o ndagika hanini kuma Ruiru ona take ni na ndagika 30 wi Ruiru gukinya Mwalimu Farm thate ona ni ndagika nyingi muno tondu kwa haria handu twitaga kona wi bypass andu aria moi bypass handu hetagwo kona ri he farafara iratwikania hau ithiete Mwalimu Farm tungikihudira farafara iyo yatwikania hau guthie Mwalimu Farm ora ndigwicira ni uri ni na ndagika 10 ni handu hakuhi muno ugure broti cia 50 by 100 ciringi 850 kundu gwakitwo nyumba cia kifahari kundu guikara wega wake kanyumba gaku wega broti cio ri ona yo enda kuriha na installment urakiheo mweke ucio ukaigirira deposit ya 300 balance ukariha na mĩeri 6 na nie ndimwiraga aikorwo ni ukuhota kuriha broti cio na mĩeri 6 icio cia Kabati icio cia Ruiru ona cia Juja tondu ndiri ona Juja prime ile ndirakwenderia 2.5 kundu kwega muno in a gated community wa korwo ni ukuhota kuriha na mĩeri 6 uka twaikare thio twire atiriri Saimo ni ndiri ona gakena mwisho wa mweri we don't have any problem ndenda kuigira deposit ino no mwisho wa mweri ni ndiri ona gakena na ni ngure ha broti cio na mĩeri 6 tutihingagiriria mundu broti cio ciothe ciina ready title deed title shirito-ini ria Tayari ugo wagura no kugarurirwo muko karibu sana huku kwa Tayari na ngwiraga ungikenda kundu utagatunywo mugunda kundu kagura mugunda uture uganaga kana urify andu ingi muno ni kwa Tayari mendagia broti genuine broti legit broti ci handu hega for any information urenda kuthikiriria makiria no tuhurira na 0715 9999 no andika hau kana njokere ringi 0715 999909 0715999909 no na nino uhurira na 0724333313 muko karibu sana ofisi cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 karibuni sana huku kwa Tayari. Yes, na muthenya wa muthi ndina ndungata ya Ngai. Amen. Apostle Manoa kabisa all the way from Nyeri.
na nĩ ngenaga mũno nĩwe nĩma kuona atĩ nĩ ũrĩhaga thogora wa kuma Nyĩrĩ ũke gũkũ nĩgetha warĩrie andũ aya. Amen. Na ndirĩ ndaigua metĩtie ciringi nĩ Ngai thogora ũrĩhaga ndĩhaga tondũ njagĩrĩire tondũ wagĩrĩire na nĩguo kũrĩ nĩguo nĩgetha ũhoro wagĩrĩre. Amen. Ona Paulo nĩekaga ũguo nĩguo karuta wĩra na moko make nĩgetha ndakae gũtuĩka gĩtango ndagatuĩke gĩtango kũrĩ andũ nĩgetha ũhoro ũrĩa aria ũgakinyĩrĩkana na ũkagĩrĩra. Very true. Amen. Na thank you mũno Apostle Manoa. Amen. Tanathiĩ mũno nĩ nyendaga gũthoma comments cigana ũna tondũ rĩngĩ kaingĩ nĩ waragia ũhoro wĩgiĩ iroto mũno nĩgetha tũtigakĩae gũcokia kĩũria kĩa mũndũ kana gũthoma comment ya mũndũ ũroragia ũhoro wĩgiĩ iroto. Nĩguo he mũndũ kana mũtumia kana mũirĩtu ũgwĩtwo Ani Karanja aroria atĩrĩrĩ ũngĩrota ũgĩthika irima kĩu nĩ kĩroto kĩmwe. Okay. Mũndũ ũgwĩtwo David Kĩboi arauga you teach me a lot Apostle. Okay, good. Thank you Kĩboi. Mũndũ ũgwĩtwo Hana Njoki arauga atĩrĩrĩ Pastor Manoa ukiota unapelekwa na maji hiyo nini? Okay. Ukirota ugitwarwo ni mai ugo ni kuga atia niguo hena ungi urauga Apostle Manoa you are a great man of God. Amen. Haya ungiroria atiriri ungirota na nyoka njiru ina mishora ya yeru. Okay. Apostle is a real man of God. He prays the true God and preaches him. Amen. Haro Saimo geithia ndungata iyo ya Ngai na ndakena muno ni kumenya kiroto giakwa gia kubuka gia kubuka ni wow. Amen. Twali horo wa kiroto gia kubuka he mundu uroria nisaidie namba ya pastor no migwete oro riu tutana ni 0706 874 216 niguo namba ya Apostle. Thank you. Ungirota ukuitwo ni ndege na ciana ciaku ni ugumucokeria na ngwiciria tutigathie muno niguo tutigagiteanĩria ici niguo hena kiroto kia ungirota ukuitwo ni ndege kiu ni ugitwarwo ni mai nyoka njiro ina mishora itiguo ni njega. Yes, karibu sana. Thank you. Kana mundu urenja urathika irima ni uhoro mwega ucio. Niguo. Okay, ni wega andu a Ngai ndakena ni undu wa ciuria na mwarimu ni agikenaga riria arakiuria ciuria ni ciana ni kumenya ni maranyita na ni marenda gutaukwo. Ni ngenete ni gucoka gikaro giki ringi na Ngai no andongoretie na akanjika maundu mega na akanduga na ningenda guikara njira-ini ciake ni tondu ni cia gutura na ni njihokeku. Ni ihinda ringi riega andu a Ngai itanacokia uhoro wa iroto icio. Muthenya wa umuthi no njuge andu a Ngai bururi witu uhana mburi na ihu na kindu giothe kina ihu ni giciaraga na no giciare mwaki na gicune na no giciare ona mwaki na kiongithie na ona ni kihunaga. Na ni ngwenda kumenya kiria giatuma uge uguo Apostle. Uhoro-ini ucio andu a Ngai ni bururi witu ni murona ni uinamite muno na muinamire ule uinamite naguo ni muritu na kwina hoya Ngai na hunjia bururi uyu ukagia anene aingi na bururi ni undu wa mehia maguo ni ugiaga na anene aingi na anene mari aingi ni kugiaga mogwati tondu nyamu ici ni nyamu mihiriga maingi na ni ndia nyama ni ugukora ino ni mbia ukore ino ni nyau ino ni hiti ino ni nyoni na nyamu icio ni kuga ikiria kindu nginya nderi ni itharanaga nginya ona hiti ikaria mahindi ona nderi ikaria icio ikuite igathira. Koguo bururi witu ni tukwendwo turugame turi andu othe riu
riu hatiri horo wa nginya wa muhunjia niguo to na hunjia no magitumite ni magiconokete niguo na magiconokete ni tondu ni maingirire njira-ini iria etari yao ona okorwo ni yao makiingira na makirikira thiini makiaga kumenya na makiaga gukinya makinya koguo makiingira no rikiru munene makiurira kuo morira kuo andu a Ngai magitigwo mahana ta menjaga riu makihana mburi itari muriithi kuria weru-ini koguo kwina ugwati bururi-ini tondu andu aria magiire kuonia andu njira ya muoyo na njira ya muturire na njira iria yagiriire yohoro ona wa maundu maria tuturaga namo o muthenya ni atahe na gutahwo ni ugwati tondu ona thinjiri Ngai hindi iria mari kuria Babuloni matahaneirio hamwe na andu aria mari kuo koguo mathire gutuika ngombo mari hamwe kuria Babuloni na nginya thinjiri Ngai acio ni undu wa kwaga gukorwo me njira-ini ya Ngai magitahwo makiria indo cie thahu ona makika maundu me thahu magituma andu othe matahanirio hamwe koguo onao no makwiriire bururi ucio wa Babuloni tigo aria Ngai atigirie nigetha kiugo giake giture koguo uhoro-ini wa Ngai ihinda-ini riri ni mucambicuku muno no kiugo kia Ngai gitingithira na kiugo kia Ngai gutiri hindi gikahuka na gitigatuika kimene ona ungigeria tondu Ngai ni ari mathabu make koguo ihinda riri ona kongoro nyingi ni nyinamu ona ndini-ini iria turi uhoro ucio andu ni metikire nginya aria hoi Ngai mundu kurugama wega tondu handu hau noho hakinyite ona guku tuonaga mabururi ma andu aya eru na guku west andu acio nao kiugo kia Ngai giathire o uguo na nikio ni tuonire ati nginya kuria hunjia miene yo marahikia arume koguo kiugo kia Ngai gikiaga riri kiagithio riri gigithie nginya umuthi ni kuri hihi makanitha maingi muno kou no matikoragwo andu nigetha kiugo kia Ngai gikorwo gikihinga tondu ona riu hau roho ucio niguo uthiete ugoka nginya guku na nikio ona matura ta mau ni kuri andu aingi muno macambicuraga kiugo kia Ngai kou ona makoragwo mahana mundu gwitwo Dioterefe na andu acio ri no makorwo mahana ta mari kiugo-ini ona ungimathikiriria no mekaga maundu maria moru koguo gutire gucokereria koguo mundu uria no arie maundu maingi no ndegucokereria ng'ondu cia Ngai nigetha imenye kiugo na igiturire kiugo koguo ni kunina kiugo na kuhukia andu aria ngoro ciao uhoro wa Ngai koguo bururi uyu witu ni urenda mahoya na ni mahoya maingi mena uhotani wa andu aria maretikira kumenya kuri na ugwati tondu ni tugithomaga ona maandiko-ini tugakiona thiini wa Isaia 18 he bururi tuonaga bururi waragio uhoro waguo uri kianda kia njui cia uri kianda gia Kushi uri kianda gia Kushi na bururi uyu ri uri njui nyingi njui nene na tukirora wega ni tukuona bururi uyu ni urerwo ni maandiko hau ni uri ibatabata ria mathagu tondu ungirora bururi uyu witu haria iguru ithiite gucemania na Horn of Africa na mwena wa South Sudan guthi uguo nginya Uganda na kuria manyitaniire ukoragwo hana nyoni yumbukite koguo bururi uyu ri ugakorwo ni bururi urerwo uri andu mari nginya mituki na ni uri njui nyingi na ni uri andu ahoro mwiri na hihi andu ni monaga mundu muiru ihitatari mohoro mwiri
no ũngĩthiĩ mwena ũyũ wa west ngothi ũngĩthiĩ ũhutie nĩ ũkũigua ũtiganĩte nayo kũnene mũno nĩ ũmũ nĩ ũmũ biũ na andũ a Ngai ũhoro wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ wa kĩrathimo no bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũkoretwo ihinda inene ũrekereirio moko-inĩ ma andũ matarĩ tha naguo na bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũkwendwo Ngai atũiguĩre tha ũgĩe andũ mena tha naguo to nĩ tuona andũ arĩa marĩ kuo ona atongoria dini na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ndĩa nyama na ndĩa nyama nĩ kũhura ehuraga ĩkarĩa ciothe na ĩkehura na andũ a Ngai bũrũri ũyũ witũ ũraigua ũrĩa andũ ahoro mwĩrĩ na andũ marĩ mĩtũkĩ tondũ ona kũmwe nĩ nyonaga tarĩ andũ aya aitũ maragia lugha ĩno tondũ maratuĩka marĩ mĩtũkĩ na mĩtũkĩ yao nĩ kari tondũ nĩ marĩ mĩtũkĩ mĩega na kũngĩ mĩũru tondũ tarĩu ũngĩthiĩ mabiacara-inĩ nĩ ũgũkora nĩo mũno na magatoria mũno makarathimo ona Isiraeli nĩ kwarĩ rũrĩrĩ rũrathime andũ a Ngai ũgakora andũ aya ko nĩ biacara Ngai amarathimĩte makarahũka na magathiĩ mũno kĩrathimo kĩnene kĩa goro agakorwo nao nĩ njera nao magakorwo nĩ waingĩ to nao nĩ mekĩte iũndũ nyingĩ nditũ nao nĩ ũrĩa marĩ aingĩ ona okorwo nĩ airĩtu aya aitũ ũgakorwo nao nĩ waingĩ matuĩkĩte mwariteka mageragio ta kĩratũ kĩ magũrũ nĩ mwariteka atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtũkĩra no nĩ tũgũkĩmahoera Ngai to nĩ aitũ tũtingĩmate to nĩ ciana citũ ũgakora bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩa andũ endi Ngai no nĩ makomagĩrĩrio nĩ ũhoro ũcio wa riri wa thĩ na andũ arĩa mena hinya ona arĩa marĩ ũhoro-inĩ wa Ngai no kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgacenjia na gĩtiganinwo hinya na gũtirĩ hĩndĩ gĩkegarũra kana kĩgarũrwo koguo andũ a Ngai nĩ ihinda rĩega mũndũ o wothe wĩna meciria ma bũrũri tũhoere nĩgetha kũu ũhanĩte mũrĩu ũratũgũga Ngai aũrũgamie na kũu ũhana nguo ndembũkangu Ngai aũtume bũrũri ũyũ ũrũgame na wagĩrĩre to nĩ bũrũri mwega wĩna kĩrathimo kĩnene na nĩ bũrũri wa bata to nĩ ũrĩa andũ nginya andũ endi Ngai na andũ Ngai arathimĩte na ikĩro nyingĩ koguo andũ a Ngai nĩ ihinda rĩega rĩa maũndũ mau tũthiĩ namo na mbere tũrĩ ehokeku na andũ a Ngai ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega tondũ nĩ ndĩrathiĩte nginya na kũu bũrũri ũgwĩtwo Ethiopia na no mahoya ndĩrathiĩte Ethiopia nĩ tũgũthiĩ nawe hĩndĩ ĩngĩ ona korwo calling ĩgĩkoragwo hihi ĩkĩrĩ ya mũndũ gĩkaniũngĩra ũragĩtoborire to kũrĩ o maũndũ mangĩ maritũ ona maroho mangĩ na mahinya mangĩ marenda ũkorwo wĩiguĩte wega nĩ kũrĩ andũ mekũu akari mũno no rĩu to acio nĩ akũu nĩ arathime ũguo nao no thaka na nĩ ega marĩ kũu kwao tondũ bũrũri ũcio no ũkĩgĩaga ngumo ĩyo yao njega nĩ tuonaga ona tene hĩndĩ ya Sulaimani nĩ maragia ũhoro wao ũrĩa kũrĩ nyarari koguo nĩ nyarari na nĩ njega nĩ ndĩrarĩ kũu ũhoro wa mahoya o mahoya ma ũndũ wa mũndũ tumĩte nakĩo o gũkũ tũgathiĩ tũkahoya maũndũ make Ngai akamagĩrĩria koguo Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũmaga mũndũ aumagare ona kũrĩa ihiũ ũtangĩciria no ũkinye Ngai agagũkinyia kuo o hau andũ a Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa makoretwo marĩ kuo na andũ arĩa hoete nao nĩ aingĩ na Ngai akameka maũndũ manene to ta rĩu Ngai nĩ arĩ tha mũtimia tũrahoyaga nake mũtimia ũyũ andũ a Ngai agakorwo ena taxi na nĩ mũikarĩire na nĩ ngari taxi Uber na nĩ mũndũ anete rĩu akagiĩka akona nĩ egũtahwo ĩtigĩtie thikũ nini mũno akĩngora tũkĩhoya nake na nĩ onaga rĩu haha nĩ kũũrĩra tondũ arakorwo
Ginya nĩ andũ arĩa mamũkombithĩtie ngari. Makamukoraga kaingĩ agakomba nginya mbia kũrĩ andũ, agakomba nginya mahĩtanagie. No ngari ĩno andũ a Ngai nginya ĩkĩrema. Yarema ngĩmwĩra rĩu ĩno ũkorwo nĩ mũguĩ na ũrwo nĩ kanyoni. Reke tũhoe Ngai. Ngari ĩno ĩthiĩ kĩrĩa ũgũtigwo nakĩo Ngai akĩrathime. Nake Ngai akĩmũingĩra. Amũingĩra ciugo icio ikĩmũingĩra. Cia mũingĩra tũkĩhoya Ngai. Magegania nĩ atĩ thikũ 2-3 wiki ĩtigarĩte nĩgetha ngari ĩgĩrwo. Ngai no mũgũri amũheire. Na hatirĩ agũri erĩ mahũrire thimũ. No ũmwe ahũra. Mũtimia ũyũ tondũ arĩ na stress nginya mwĩrĩ wake ũkanyarirĩka. Akaga thayũ. Ũtukũ agokĩraga agĩthitũkaga. Agatukanĩrwo. Akarigwo gũgathiĩ atĩa. No Ngai nake nĩ mwega. Ũngĩmũkaĩra. No ũngĩmũkaĩra ũtegũthangania. Ngai ekaga ũndũ ũcio. To nĩ ngwĩraga Ngai nĩ mwathĩki. Na nĩ mwathĩki kũrĩ mũndũ. Ngai akĩmũhe mũndũ mũgũri na akĩgũrwo ngari bei ĩrĩa njagĩrĩru. Tondũ nake mũndũ ena thĩna no akĩendagia kĩndũ na hihi bei ya kũhanyũka. Agĩkorwo nĩ agĩte. Ngai akĩmũiguĩra tha nĩ ũndũ wa ihoya. Agĩtuĩka nĩ ahotanĩrwo nĩ Ngai na gĩkĩro kĩnene mũno. Oho andũ a Ngai kwĩhoka Ngai nĩ kwega. Na mũndũ ũrehoka Ngai nĩ agĩrĩire gũtũũra nake mahinda marĩ mothe. Ti kũgarũrũkaga mũthenya hĩndĩ ĩno rĩrĩ rĩngĩ ningĩ ũhana ũũ. Rĩrĩ rĩngĩ ũhana ũũ. Ũgakorwo na Ngai hĩndĩ ĩrĩa aroka gũkũrora ndaragũkora. Koguo ũkaga gũteithĩka. Na andũ a Ngai ũhoro ũcio ndĩraria nĩ tondũ kwĩna maruo maingĩ mũno monekete gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Andũ maũndũ marĩa mamakorete maritũ mũno. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mageretie. Na nĩ atimia aingĩ mũno na atimia marageria. Na ũhoro ũyũ nĩ ngwaria. Tondũ andũ arĩa aingĩ makoragwo nĩ maroho ũtukũ. Maroho maya wonaga makomaga na atimia na athuri. Ũngĩkona kaingĩ mũno gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene andũ arĩa marakomwo nao nĩ maroho mau. Mũndũ ũyũ he maũndũ anahĩtũkĩra. Wa mbere mũndũ ũyũ andũ a Ngai no korwo anahikio nĩ arũme aingĩ. Roho ũrĩa nĩ ũmumaga thutha wa arũme arĩa. Na angĩaga kũhoerwo eherio maroho mau nĩ mamũceragĩra. Na mamũcerera no nginya monane nake. Ona angĩkorwo mũndũrũme. Angĩkorwo nĩ mũndũrũme ũkoragwo mawĩra mau nĩ mwatindaga. Na nĩ amendete mũno na akamakumia. Onake no akoragwo nĩ maroho mau ma andũ anja. Andũ arĩa aingĩ. Koguo andũ arĩa aingĩ wonaga magĩkorwo nĩ maroho mau nĩ andũ manahĩtũkĩra harĩ arũme aingĩ kana atimia aingĩ. Na nĩ kũgĩaga maciaro moru. Tondũ ona mũndũ wanja ũngĩkorwo na arũme aingĩ. Mũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ thahu. Andũ acio nĩ ũiguaga harĩ andũ arĩa mathomete. Nĩ harĩ virus toĩka nĩ virus metaga HVP nĩguo. Na virus ĩyo rĩ nĩ ũkaga kũhĩtũkĩra arũme aingĩ ũngĩonana nao. Koguo andũ aya nĩ macokaga ona kũgĩa thĩna wa mĩrimũ ta ya cancer. Koguo mũndũ ũyũ agakuo nĩ maũndũ ta mbathi nĩ ũndũ wa kũgera njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Koguo mũndũ wothe one mũndũ wanja kana mũndũrũme ũkoretwo ihinda inene mũno agĩtharia, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire ahoerwo maroho mau. To no nginya magokaga kũmũrora. Ahoerwo maroho mau mamweherere. No nĩ gũkĩrĩ maroho magĩkoraga andũ o ta mau mataumanĩte na gũkorwo na arũme aingĩ kana atimia aingĩ. Maya namo mako marĩ ma magongona. Na nĩ magongona ma gũkũnina hinya maũndũ-inĩ maku mothe. Na nĩ magongona mangĩtũma nginya wage ciana ũngĩkorwo ũtarĩ wagĩa. Na nĩ magongona magũtũma ũgĩe nginya thĩna wa mũtũrĩre ona ũnyarirĩke
undu takona thayo muturire-ini waku na ni maroho matumaga ona atimia ingi mahune ukonaga mutimia ni anyitanda no ndinarikia koguo mutimia uria kihuno kiria gigatuika ni igongona kiarutwo koguo ni kuri ingi muno atimia marutagirwo magongona maihuno na njira matoi koguo andu a Ngai haha mundu wothe mugi agirire kuhoya Ngai amenye to maroho maya meku na mahinya maya amenye we mwene ni agirire guturia iru na ni agirire acari uhoro uyu na gikiro kiria kiagiriru koguo ohani ni gutuikania gustori mehitwa tariu he mutumia ungi tekete interview yake akijira muthuri wake ni akomaga nake na muthuri wake ni akuire na akijira ni marianire mehitwa miruru muno mehitwa no itume mehitwa nayo no ugwati na nikio ni wonaga mundu angikua hingo ciothe ni kwendaga nginya andu a family makahoerwo tondu roho ria ni ukaga gucera koguo roho ria ona no wigue ciana ikiuga ni ndotaga na baba muno ni ndotaga na mami muno ni ndotaga na muru wa maitu ni ndotaga na mundu twari ndugu muno nikio waigua haria ndoiga mundu ni agirire kuhoerwo koguo onawe ungiko kuithitie mutimia kana we ugakuithia muthuri kana ona ciana ni kwendaga kuhoywo gukarutwo igongona ria mahoya ria kunina hinya uria wa roho ria uthiukiri-ini ukome na thayu utekwarahukaga guka gukunyarira riria wi toro ukarutirwo igongona ria maroho makuite koguo ni kinyaririko na ni uritu munene muno ungitura naguo matuko maku utekuona thayu tondu ona kuri mundu utakomaga ni gwitigira na to mau ni maundu to kuri mundu nginya uroraga uguo akona ihi tari mihianano arona no ne tari mihianano nginya ya nyau no ni mundu wina maroho moru mundu wina maroho moru ona kana mundu wiciragia muno uhoro wa maroho moru ni onaga cioneki ta icio akahana andu aria manyuaga bangi na ndawa cia kurevia na mira tondu nao ni monaga cioneki no ni cioneki itari njagiriru cietagwo na githungu hallucination na cioneki iciri ni cio wonaga ni itumaga andu acio ringi akoni mugunda athie kurima akurima wothe akona ni kanini koguo kuhurana nako ihenya uria ungi nginya akone irio kirima kuria nginya ngime wethire nginya irio cia mwana kindu giothe kiri kuu ekung'ang'ana nakio to ni araigua ndarahuna icio ni cioneki riu cia mundu uria na cioneki icio ungithoma uhoro wa Ahabu na muka Jezebeli ni mari na anabii aingi muno magana mana anabii acio ni mahuthagira indo cia gutuma mone iundu cioneki itari ciama koguo makahingisha muthamaki nake muthamaki agatura maheaga indo na magatura magacirite na monaga maundu mega na nikio ni wonaga uhoro hindi iria gwatuikire ni guguthio mbara ni muthamaki Ahabu anabii acio ni mamwirite ni ekuhotana na makoya ruhia na makoni uria gutindika thu ciake na hotane no munabii uri wa Ngai oka ni augire ni ona andu a Isiraeli mahana mburi itari na muriithi koguo ni kuga wega muthamaki uyu athie mbara ndangicoka ni eguthira koguo ri ni kuri cioneki itari ciama na ni ihuthagirwo nginya ni andu aria maraguraga ona nabii aria maraguraga madivaina to ni wonaga na ni horo cio ni ndaritie ringi mundu anja muraguri agita roho wa Samueli ukuite no karahuka no goka makaria nake na makaria nake uria ugwititie roho ria nake agatuika ndangikira muthenya ucio no akuire tondu ni eta ndungata ya Ngai na mundu wa njoyo no aiguire hena hinya to ni akaire roho ria wa Samueli ukiarahuka
koguo roho wa mundu wa Ngai ona akuite no uri hinya niguo nekio wonaga ona Elisha hinya wake iba kiu giake no ahotire kuriukia andu mahinde mau make koguo mundu wa Ngai hindi ciothe ni hakoragwo hena hinya umanite na Ngai wa ma utari wa gucariririo to roho wa gucariririo ucio ni utumaga na niguo muingi ihinda-ini riri na kukorana tigo korirwo wina Ngai wina hinya ni hinya koguo andu a Ngai twihoke Ngai muno na twitikire kugera njira ciake na njira iria nungaririku andu a Ngai ungigakorwo wi hau urote ungikarota wone wina matunda ta makorobia matunda ta maembe no wone ni marabutha na ni marario ni igunyo wone makibutha na ni makorobia na ni mega na marario ni igunyo andu a Ngai ni kuga wega we kirathimo ni ukoragwo no kirathimo giaku ri ni kiagaga gukinyanira tondu ni kuri mahinya mokaga magagikomereria magakiunuha na nikio wonaga andu aingi ona angikorwo hihi ni arutite wira miaka mingi na gugoka andu makaheo promotion na ihenya makahituka mundu ucio akoragwo hana makorobia mau mundu uyu ri ndaheagwo promotion aturaga o haria mundu uyu gutiri undu akuraga ona omwe ona kanitha ira mundu uyu ahunjagia ona ke ndingikura ona mucie wa mundu mundu uyu ndangigia nginya kanyau gwake ona kagui ndangigia ona ng'ombe ndangigia koguo mundu uyu ri akoragwo hindi ciothe ari hatikaini na mundu wothe orotaga maundu mau ni agiriire ahoe Ngai na ngiaga hinya wa kuhota kwihatura ni agiriire tuhoe Ngai amuhatire ugwati-ini ucio to ni ugwati munene tondu ni urimite ukahanda kindu kiu gigakura na muti ucio gaikara miaka na muti ukagia matunda no muti handu akuria matunda makagia igunyo makabutha koguo undu uria ugwikaga wothe ugatoma ugacokio na thutha o kiambiriria tondu muti uru no ukigeire matunda mangi nigetha ukigethwo koguo mundu wothe urotaga kiroto ta kiu amenye uhoro wa guthie na mbere hatikoragwo aturaga ati ndimite aturaga thiribaga matuko make mothe koguo mundu tocio ni ageire kuhoya Ngai muno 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 andu a Ngai ungikarota ukihanda to iroto ni nyingi na ni njarie ni kuga wega wina kirathimo kinene muno na ungikona ukihanda kindu giothe mugunda either ni mboco ni mbembe ni waru kiria giothe hihi ungikorwo urimaga wone kiroto-ini Ngai ni akuonia ni urahanda wageire wire Ngai ni thengio no hoe na gikiro kinene na gikiro kirito na wimenye tondu Ngai he njira kuhinguriire ya kirathimo ya kugetha na magetha mauri no maguteithie na gikiro kinene muno na magetha ri ni monekaga mundu arutite wira muingi koguo wira uria ndungiurira thi ni kuga wega ungikorwo ni biacara winayo Ngai akuonie ukihanda ni kuga ni gutherema na ni guthie kuraihu ungihoya Ngai angikorwo ni ciana ciaku irathoma ni ikugia ugi na ni iguthie kunene na ni ikugia miaramano ona ungikona ukirota ukihanda na wone kindu kiu ni wahanda uri kundu wira-ini ni kuga wega ona promotion no uheo o ndagika o yothe na ikorwo iri nene ona hari utegwiciragia undu wothe ungikorwo ugika hindi yo urarota ukihanda kindu ni kuga ni mwitikiriku koguo undu ucio ni mwagiriru ona muhunjia ngirota ni kuga ni eguthie kunene ona mwarimu ni kuga ni egutiika uhoro uria arathomithia ciana koguo undu-ini wothe uria ungikorwo ri ni kuga ni witikirikite
koguo ageire kwira Ngai undu ucio agukinyanirie na agukinyanirie na njira utekura tondu maundu-ini mau namo ni matumaga mundu angithie muno ariganirwo akora koguo ungikarota kiroto ta kiu ni wagiriire uhoro ucio ugukinyire andu a Ngai ndirari mathiko na guku Saimo o guku Gikuyu-ini na ni tukwendwo twimenyerere muno mundu o wothe ni tondu kwi maundu maingi muno monekaga nginya mathiko-ini ona thabari-ini na handu ni magiriire mundu ona akiuma gwake akahoyaga Ngai muno tondu andu arathie nao ndui ni andu a muhiriga uriku na andu ni metukanirie na ndari oguo andu a Ngai ni tondu kuu mathiko-ini turari mwanake o wa gutwarana mathiko maundu ni makoraga andu maritu mahana tari thinema kana tari yundu to mwanake uyu mathiko-ini guokire o kanyoni kanyoni goka gakimukanya kamukanya ndagika githira gukanywa uguo mwanake uria no kugwa aguire agwa andu a Ngai to ukironeka no kaundu kanini mwanake ni ugiukira to mwanake akiri na hinya no mwanake ndokirire mwanake uyu andu meterera okire ndarokira na ndararia koguo mwanake uyu ni hari undu wathie na mbere ndagika o iyo hindi yo akanywo na mwanake uyu akanywo ni kanyoni na ni agwa na ni agakwaria mwanake uyu guthie kuoywo na ni mundu mwithi agikorwo mwena umwe ni ahurwo ni stroke na ni mathiko-ini uyu ni ugwati na haha mundu ni arendwo emenyerere muno no mwanake uyu ri andu a Ngai twihoe muno nginya ciana ici citu to ni irathira muthirire utari wa kihoto na wa tene to mwanake uyu kwage gicanja na andu magikiona maundu maritu na andu magikirigwo ni atia guthire to riu ni gicanjama na ni miario mingi ya muthemba uyu no mwanake no akioirwo na agigitwarwo thibitari no ni gwatuikire mwanake uyu hengero ekite hengero ekite hari mundu agerete ngero mundu wanja muiritu munini ona mwanake uyu ti mukuru ni mundu wa miaka 24 no ni agerete muiritu ngero to mwanake uyu athiete akanyita muiritu kia hinya amunyita kia hinya agicoka ni mungoma tondu oire cuba akihurira muiritu ciega-ini ciake koguo muiritu akiuga mbu auga mbu na haria mbere ndaugite no riria ahurirwo cuba no gukayakaire akiuga mbu auga mbu andu magiuka moka mwanake nake agithara ethara muiritu ni akimenyire mwanake no amumenya uhoro ucio ukiario wario kimucie ukirema gugithio nginya borithi na igoti-ini no mwanake makihuthira mbia na makihuthira mbia wega mwanake uyu agikorwo enja na korwo ari nja tondu mena uhoti wa mbia muiritu hinya wake no hoti wao to ni andu matari na hinya uhoro uri ukihumbirwo koguo ri muiritu uyu ni undu wa ruo rwa ngoro na aciari aria mwanake uyu to matiakire no hoti ungio to Ngai ni akirihagia na Ngai ndakirihagia wega na uru ni ndacokire kuona hinya wa Ngai ugukoraga nginya kuria gutangiciriririo niguo tondu uyu ndari kwa umucie ari kuraihu no ni waigua niguo ka kiundu ona andu aria twari kuu niguo tukiona gikiti kiundu kia nduire niguo tondu uyu ni undu utari wa kawaida nyoni yukite na nyoni ni ire thayo ikamukanya na gutire mundu ungi yakanya o gukanywo tu mundu uyu agwa na ni mundu wina riri wina hinya na ni mundu muthaka ni njamba andu a Ngai mundu uyu kana mwanake uyu akihurwo ni stroke na ari oho
no nĩ ndĩraugire na ndĩracaria namba ciake na andũ acio angĩ na ndĩrauga nĩ tũkwaranĩria nao nginya na bamĩrĩ ĩyo tondũ nĩ wega gũtuithania maũndũ mangĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩenda ũru ũmũkore tondũ ona aciari acio ona magĩka hihi mwanake ũguo no wagĩrĩru macaragia na no ũrĩa mũndũ akĩendete mwana wake na andũ a Ngai to mao nĩ maũndũ marĩa marakora ciana citũ nĩ tũrendwo tũcihoere tondũ ndũramenya andũ arĩa maratwarana nao na nĩ ũrona matukũ maya nĩ mareka kĩũndũ o kĩmwe one wa mũthĩini na ũrĩa wa gĩtonga mũthomu na ũtarĩ mũthomu othe makaingĩra kĩrathi-inĩ kĩmwe koguo nĩ kũrendekana to twĩna ciana tũcihoere mũno na ciana icirĩ to nĩcio citũ gũtirĩ ingĩ iriũka rekei tũciririkane na gĩkĩro kĩnene mũno ũcio nĩ mwanake na nĩ mũnini ũcio nĩ mũirĩtu na nĩ mũnini na nĩ ũrona rĩu nĩ maingĩrĩte mbathi-inĩ ya gũtũra na merigwa mĩaka yothe ĩrĩa megũtũra tũmahoere Ngai amaririkane na meke maũndũ mega na mũndũ wothe wĩna ciana ihinda rĩrĩ to nĩ irathĩtwo nĩ maandĩko ĩkerwo nĩ ciana itakaigua ciari haha nĩ tũkwenda tũmakinyĩre nĩgetha ũrathi ũyũ ndũkae kũhingana ciana ici citũ ũgatuĩka nĩ andũ marĩ mbugi matũ andũ a Ngai rekei tũmakinyĩre mbugi icirĩ ituĩke cia kwehera to nĩ ciana citũ na tũticieherera na tũtirĩ ciona ciana ingĩ to nĩ rũciaro rwitũ itige kũhingia ũrathi ũrĩa ũtarĩ mwagĩrĩru na tondũ nĩ makiumĩrĩte na nĩ andũ no nginya makĩgĩe maũndũ ma mũtũrĩre na kwĩ maroho marakĩmakora mena ũritũ mũingĩ makamakĩra reke tũmaririkanage nĩgetha o harĩa marĩ Ngai akamaririkana na akameka wega andũ a Ngai thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome ibuku rĩa Thama 32 twambĩrĩrie hau imwe tũthome oraini ĩmwe kana igĩrĩ tũigue ũhoro wa ũmũthĩ na ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ ĩrĩa Ngai aratwendera na Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ hoete na andũ aingĩ mũno na Ngai akamaririkana na akamatuga na makona riri wake na hinya wake ona angĩ twanahoya nao tene mathiaga mũndũ agacoka agathiĩ ona no anine mĩeri 3 no akahũndũka onete ũrĩa Ngai amwĩkĩire na tũtanathoma maandĩko andũ a Ngai nĩ harĩ iroto ngũrĩtie ũhoro wacio kĩroto kĩa mbere ũngĩkona ũgĩtwarwo nĩ maĩ mũihũro nĩ kuga mau nĩ magerio koguo nĩ ũgũkorwo wĩna magerio na nĩ magerio maritũ no magerio mau Ngai arakuonia nĩgetha ũhoe nĩgetha akũhotanĩre koguo we hoya mũno na Ngai nĩ egũkuonekanĩra nake ũyũ ũrenja marima menje ũrathika haha he maũndũ merĩ no ũthike maũndũ marĩa matagĩrĩire mangĩkorwo magũkorete tondũ kũrĩ maũndũ mangĩũka Ngai akuonie ũmathike mariganĩre na maũndũ mau rĩ magĩrĩire gũthikwo mathire na nĩ wagĩrĩire ningĩ kũmenya no wĩthike ũthike ningĩ maũndũ maku mega koguo aha nĩ wagĩrĩire kũmenya nĩ kĩndũ ũrathika kĩega kana nĩ kĩndũ kĩũru na hau nĩho heanagĩra namba ya thimũ nĩgetha wari ũcio woneke angĩkorwo nĩ mũndũ ta ũcio ũraria ũhoro wa ndege ĩmũkuĩte na ciana ciake mũndũ ũcio ũrauga wega Ngai no amũkinyie kũnene angĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai ndege ĩyo no ĩthiĩ na mĩhoere nĩgetha ndĩkae gũthiĩ iharaganĩre igũrũ yũke marũnde koguo irathimo icio nacio ituĩke cia gũthira koguo nĩ agĩrĩire kũmenya atĩ kĩrathimo gĩake nĩgetha gĩkinyanĩre kĩhoyagwo he Ngai nĩgetha ndege ĩyo ĩthiĩ tue wega na maũndũ marĩa gũkuĩte mothe magĩrĩre na angĩkorwo hihi ena kĩũria makĩria moguo tona ũkorwo rĩngĩ hakiuma na kiuma kĩarie no ahũrĩre thimũ na no ndĩmũtarĩrie andũ a Ngai nĩ tũgũthoma ibuku Thama
32 tuthome hau imwe na igiri. Amen. Rĩrĩa andũ monire atĩ Musa nĩaikarire mũno ataikũrũkĩte kuma kĩrĩma, magĩcokanĩrĩra harĩ Harũni makĩmwĩra atĩrĩ, ũka tũthondekere ngai ĩrĩa ĩrĩtũtongoragia. Amen. Ha ũhoro wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Musa, ũrĩa watũrutire bũrũri wa Misiri, iũĩ ũrĩa onete. Reke tũkinyie hau. Nĩguo. Andũ a Ngai nĩ waigua andũ aya matirĩ na gĩkirĩrĩrio na matirĩ na gĩkindĩrio. Nĩ andũ marehĩka ta nabii maibuku-inĩ rĩa Jeremia. Ngai nĩ amamũrĩte no makĩhĩka, koguo makĩaga gũkũra makinyanĩre, magĩthiĩ magĩka maũndũ methahu. Na andũ aya Isiraeli, Musa athiĩ harĩa kĩrĩma igũrũ, makĩona nĩ aikarire. Mona nĩ aikarire, magĩcaria njĩra ĩrĩa o ene yao, njĩra yao ene, ũrĩa magwĩka meteithie. Ihinda rĩrĩ nĩ andũ aingĩ mũno mararega gweterera Ngai, marehĩka, magathiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano, tondũ nĩ marona ũhoro ũrĩa marahoya Ngai ndũrakinyanĩra. Andũ aya makona nĩ aikarire mũno, tondũ nĩ ahoire mũthuri na ndarona, koguo ndegwĩka nginya ũhiki ũrĩa endaga wa gĩcungi, mwanake kana mũirĩtu, agatua mĩkwa. Andũ a Ngai nĩ mũndũ wĩ hau atũraga endaga ũndũ kuma harĩ Ngai. Rĩngĩ nĩ gĩikaro gĩake, nĩ ciana ciake inyuĩte njohi, nĩ ciana ciake ciagaga wĩra, nĩ ciana ciake nĩcio ciũĩkaine itũra nĩ mbara na maũndũ ma tũhũ. Mũndũ ũyũ akona andũ aya nĩ hoeire, na nĩ ndĩrona Ngai ũndũ ũyũ ndaraigua. Mũndũ ũcio akahutata, akagera njĩra ingĩ iria ciĩ cia mĩkĩra, agathiĩ kwĩ ngai cia mĩhianano. Mũndũ ũyũ gĩikaro gĩake na maũndũ make marĩa mothe arebangĩire mothe ikaharagana. Na nĩkĩo wonaga ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ, na nĩ wega mũno kũhoyaga Ngai ona ũgĩka ũndũ o wothe, tondũ no wone nginya mũndũ ũgwaka nyũmba nene mũno, no nyũmba ĩyo yakinya ngoroba 5 yothe ĩkaharagana. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, gĩkuũ gĩake gĩkoneka hau. Ona mĩrimũ ya cukari na pressure na kũrwara meciria ĩkoima hau. Andũ a Ngai, reke tũtige gũkũgera njĩra cia mĩkĩra, twĩhoke Ngai na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno magerete njĩra cia mĩkĩra. Andũ aingĩ arĩa magerete njĩra cia mĩkĩra gũtirĩ ũrathiĩ kũnene, nathiĩ kũnene ciana ciake no nginya cione thĩna kana inyamarĩke. Ingĩ ihane igugua, ona ingĩ ihane mĩhianano, nĩ ũndũ wa kwaga kũgera njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Andũ a Isiraeli mona Musa nĩ aikarire, makĩaga gũkindĩria, makĩaga gweterera, makĩona mũndũ ũyũ nĩ aikarire tũtiũĩ kũrĩa athire. Ona yo kona Ngai nĩ aikarire, no kona Ngai ũyũ rĩ, nĩ ndĩmũhoete mũno, ndirĩ ndagĩa kaburoti, ndirĩ ndagĩa kena. Ona rĩngĩ akorwo ndũgũthiĩ kwĩ ngai cia mĩhianano, ũhoro ũcio ũgatigana naguo, kĩoneki gĩaku ũgate, ũkona nĩ waikara mũno, Ngai nĩ aikarire mũno, kĩoneki gĩaku ũgatiganĩria. Wagĩtiganĩria nawe ũndũ ũrĩa ũkwendaga ũkaga gũkinyanĩra, tondũ andũ aya rĩ, ũngĩthiĩ ũthome maandĩko wega nĩ ũkũigua ngero ũrĩa mekirwo nĩ ngero nditũ. Koguo nawe no ũgerwo ngero nene mũno nĩ ũndũ wa kwĩgerera hinya wa Ngai. Koguo andũ arĩa Isiraeli nĩ mekire ũndũ wĩ thahu wa gũthondeka mĩhianano, nĩ kuona Ngai nĩ aikarire. We nawe ũrona Ngai nĩ aikarĩte, niĩ ngũkwĩra ndaikarĩte, tondũ Ngai arĩ kuo mahinda marĩ mothe na nĩ egũkũhotera. Ikaro hau na wĩikare hau ũkindĩrĩke, wone hinya wa Ngai no hotani wa Ngai. Na Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ Thama 32 ũthome 1 nginya 2. Na wenda gũthiĩ biũ ũigua ũrĩa gwathire nĩ ũgũthoma. Na Ngai amwĩke wega na mũthomage ciugo ciake na mũgacienda mũno. Ngai amũrathime. Amen. Kũmahoera no mahe namba ya thimũ no mĩre kũrĩa mangĩgũkora. Thank you. Nĩguo andũ a Ngai rekei tũhoe.
Ngai mwega na Ngai mutugi gitina kiria kirekagia mwako we mwathani uhutagia irema ikoima ndogo we muthiro Ngai ukumaga thutha naguo riri mbere Ngai niwe tweta andu aku hinda-ini riri ni manyaririkite ni amu Ngai kuri andu maracindana muturire-ini magekura hatika-ini Ngai makaremwo ni kwiruta atiriri mwathi mwega bururi witu ri haria kiambiriria-ini ri nituonire uhana mburi ina ihu Ngai uroreke ciare wega one ciare na yonge na makai meri Ngai no horo wa bururi witu urungike nacio ndini citu ri Ngai iria ihanite kiharuruka kiinamirire kwa ngoma ri Ngai urociarahura ihinda-ini ria muico ciirunge na nigetha kiugo giaku Ngai kigie riri na kanitha uyu wa muico Ngai ugie maciaro urotuiguira tha ni amu nowe tu ungituhotera maya muriithi mwega micii itu ri mirore ringi no mirore Ngai no mirore baba ni amu ri gutire thayo Ngai micii itu ri ikarite hana kigigi ihana mai mari irutu-ini Ngai uromicokia njira-ini tondu we no wendaga micii ture na Ngai we nowe wombire uhoro wa micii leke micii ture leke roho uyu urokite Ngai wa micii kuheanaga contract ati ni miaka imwe mwaka umwe iri tatu andu marahikania Ngai uronina roho ucio bururi uyu witu ona roho ucio ukite na Ngai ukenyita mahindi roho uyu wa lesbian ona uyu wa gay hari ciana citu Ngai uronina nigetha ruciaro rwa rucio Ngai rukorwo rukioneka andu aria Ngai na warwaru othe Ngai manda kuhoya umaiguire tha mwihoko wa uria urorite ngoro ciao Ngai uroucokia mahone na mone riri waku na mone uhotani waku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugi ari othe mwathi mwega mathinikite muturire-ini Ngai makona gutire iburi na gutire hinya uroka kumateithia ukomateithie na nditi nene ni tondu ni aku Ngai baba ni turakuhoya ni tondu niwe tuiguaga na niwe wikaga maundu maria maremaga hinya wa thamaki ona maremaga hinya wa andu aria ugi ona maremaga mahinya mathi giki undu mweru ugituruta riri-ini uyu ututware riri-ini uria ungi ni tondu ri Ngai mwega na Ngai mwihokeku na tondu mwihoko witu wothe uri hariwe twitiganiria hariwe tuwi uri kuu gwaku gutheru gutaingiraga rihia kuu gukinyaniru wega waku ni ugutukinyira na ni ugutwarira na ni kwenda-ini gwaku Ngai na kwa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen andu a Ngai ungenda namba yakwa ya thimu ni 0706874216 ungihurira namba iyo ni tukuhoya hamwe kone iroto ni tugutaura angikona undu ungi ugukugiteire hinya Ngai ni mwarie kuri riera undu ucio ni egutuma njira yoneke na yagirire Ngai amurathime na mwike wega. God bless you. Amen. God bless you all. We love you so much. Ugie na ihinda riega na nitukuona na hindi wengi. Thank you so much.